Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu nitagwo Michael Jenga o muthia ni njuga ni thayu cio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu waruma na muno makiria handu hothe bururi wa Gikuyu waruma rekei tuige thayu tondu thayu ucio niguo ugutuma tukinyukie makinya maria tukwenda gukinyukia twita ruriri na twita bururi kuria gwitu mwe mutu majita Jenga boina ona kuo marauga no thayu rucini rwo muthi turenda uko tukirora tumaundu tutiganite ni gukoretwo na Maciira marathie na mbere kwina cira uria ukoretwo githie na mbere uria wanjiriirie wa His Excellency Rigathi Gachagua horo wa gukimenya maundu-ini make tutikuingira horo-ini wa cira ucio no ni tukugerera ngiririba tumenye ni mendekithie ni mahoya mariko atwarite igoti-ini mahoya maya mangitikirwo kungithia atia na mahoya maya mangiagwitikirwo ho nyingi kungicoka guikare atia no tugucoka nyingi tuko tukirora thiko igiri ihitukite ni ukoretwo gwicario jaji wa igoti itugiru kana niyo Supreme Court ni kurakioirwo jaji umwe maragicokanira marakiuga uyu niwe tukwenda haha naho atia maya mothe ni tukorwo tugithie na mbere na kumarora no tukianjiria rucini ruru ndina muthuriti Kimani Mwangi ni muthathauri na mundu uhigiire maundu muno ma governance and leadership. Karibu sana muthuri. Thank you so much, Bona Mike. It's always a pleasure to meet you. Karibu. Ngaigua ndikite muno ni undu wa muthenya wa umuthi. Ni undu wa gukihe kanya gaka. Ni tugaga inoro rirotura. Ni gukireta avenue no tukahota kwaraniria twita nyumba ya mombi. Tugacira tondu Gikuyu kiugaga itaritare ndundu rihuragwo na njugumemwe nima kuguo ni avenue njega muno ya ruriri kwaraniria na Ngai aromuturia na muthege na mwararame mukiritage opportunity ta ici nyingi ningi no gitio gutwita tondu ni njui ni ungitire andu angi so promise iria tungihe andu ni ati tutikuheana citu tukuheana maundu uria bahana niguo tuheganie na aria matuthikiriirie ni asanti sana na karibu sana nyingi twina muthuriti Gicuke Rivathi ni ohakiri muthuri utwanjanirie nake tene muno o miaka ya 2005 na naku tigora njira ndio ndari kibwala gietereire guthie kambi ndio ri tokoragwo na twikuria Citizen ithu ni twanjiriirie kindu getagwo Citizen Extra. Wow. Muthuri ugwitwo Rivathi muthuri ugwitwo GG Kariuki. I remember him. Muthuri wetagwo Dr. Bantu Mwaura. Bantu unfortunately he died. Wow. Gigi na wewe na ahurukire. Na Gigi na kene ahurukire. Ni Bantu Mwaura ndamwe. Dr. Bantu Mwaura muthuri wakona dread. Very wonderful guy. Muthuri wale wa bata muno. Riu ni magiuka tu akihuruka haria tukaria. Tukaruga cia bururi. Karibu sana nyambire kuheana kuria turutanite. Na njuge na ni rucini rwa muthi ndake ni guka station ino hurani. Ni ndimiendete muno tondu ni kuda kiambiririe kuonekana thiini ritwa riako kugweteka thiini wa station ya radio na TV mwaka ucio wa 2005 ndio twakiambaniririe kahinda kanene na koguo ngiuge inyue ni muthondekete ta mundu tondu mundu athondeketwo ni environment ira akoretwo akigerera na koguo ni ngenagira riria ndi guku hingo ciothe. Thank you. Ngiria thikiriria na iroreri itu matigatuone tari ithu expert mamone tari undu turenda kugayana tondu ni ukanjariria Bwana Jenga na ninga kwariria ukanyongerera ugi tukonganirira ugi na ni njuga kaingi nikio wonaga ringi nyamuta njogu igikirwo ni mundu hinya muno no mutino uria njogu ikoragwo naguo ni ukiona ndiri ethondekero na gakombe ta gaka kunyua mai na hinya uria inaguo ni atitiaranagiria korwo ni maranagiria ni mangiona nganagira ki kuguo kiheo giki twaheirwo ni Ngai gia kwaraniria nikio gitumite tukorwo twi na tofauti na nyamu iria ingi Ngai ekire atia ombire na koguo tugakihuthagira wega muno makiria nigetha tukagayanaga
ũgĩ na tũngĩaga kũgirĩrĩria andũ marie freedom of speech nĩ tũgũkũra mũno makĩria koguo mũndũ ona aria na ũrĩa ũngĩ arakara agetĩkĩra ũrĩa gwĩkĩte atĩa ona ingĩaria njũru cia gũkenia ĩtĩkĩra nĩ kaũgĩ ndakuongerera ka mwena ũrĩkũ ka mwena ũngĩ koguo nĩ thengiũ mũno nĩ gũtwĩta haha na mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Kĩmani na mĩario-inĩ ĩno kwĩ amwe marahana ta marathiĩ makaria magakĩria wakiri well nĩ wega tũkamenyaga atĩ mĩario nĩyo ĩthondekaga mũtũrĩre wa mũndũ ona thũ yaku wĩrĩtwo mĩthikĩrĩrie mũno makĩria ona kũrĩ ũrĩa ũthikagĩrĩria mũrata guo mĩario ĩrĩa ĩragũcunga na ĩraria ũru waku mĩkenagĩre mũno ĩyo nĩyo ĩrĩtũma wĩke atĩ ũcoke raini no ndũgakenagĩrĩre hingo ciothe kũinagĩrwo tũrwĩmbo njenga wĩ mwega njenga ũguo nĩ gũtwereka atĩa na cũcũ ona atarĩ ho nĩ anjĩraga atĩ kũganwo nĩ kũũra kenagĩrĩra rĩrĩ ũreka atĩa ũra-criticize-wo hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũcio aragwĩka wega na mũtino ũrĩa tũkoretwo naguo ona kuma kĩambĩrĩria kĩa bũrũri nĩ atĩ nginya atongoria arĩa tũkoragwo twĩ nao hingo ciothe nĩ kũinĩrwo mainagĩrwo mũtũrĩre wa pretend ũrĩa gũtahana akorwo nĩ president ũrokĩra handũ hana nĩ ũkuona kabara kau nĩ kaharario wega kũhitha ũrĩa gũkoragwo gwĩkĩte atĩa tũmenyerete kũhitha maũndũ kwaga kwaria maũndũ kũhithĩrĩra gũcokanagĩria ngatho rĩrĩa ona gũtagĩrĩire ndeke tũkakenagĩrĩra arĩa maratũ-criticize iyo nĩyo ĩtagwo freedom na freedom nĩ ĩtũmaga andũ mathiĩ na mbere tondũ maũndũ nĩguo moimagĩra gũtirĩ kĩmenyi ũmwe wĩkaga atĩa ũtũraga bwana njenga koguo rĩrĩa ũkuona mũndũ akĩhingĩrĩria andũ thĩinĩ wa thĩ tuga ĩtagwo na gĩthũngũ enabling the voice kũhotithia andũ marie thirikari iria njega nĩ iria ihotithagia andũ meke atĩa na kũma-encourage tondũ nĩguo maũndũ moimagĩra marĩa mega na moru tũgagĩthondeka marĩa moru ta njĩra atĩrĩrĩ kũringana na watho rĩ freedom of speech and expression ndĩ ta mũndũ kĩũmbe njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nginya to kwĩ andũ rĩngĩ maraikara ũguo kaigua mũndũ nĩ akĩria na niĩ nyendaga kũheana case in point for example he kaũndũ haha gathire ũndũ ũkona andũ makĩaria na nĩ ũkuona mũndũ ũcio mĩtandao-inĩ nĩ akũruma mũndũ ũcio ũkona mũndũ ũcio ũkorwo tuma hakuhĩ nĩ hangĩetanwo mĩrura tareke twanjie nawe Kĩmani tondũ wa rĩrĩ nĩ tũkoretwo nawe haha kahinda kaingĩ na rĩngĩ wathiĩ kũrĩa mĩtandao-inĩ freedom ĩrĩkinya ha atĩ rĩu haha haha nĩho niĩ ndakinyia nawe oera hau hangĩ ici kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio nĩ ahetwo freedom nĩ ahetwo uhuru nĩ katiba wĩyathi wa kwaria wa gũcemania wa gũcokanĩrĩra no gũtirĩ mũndũ ũhetwo rũtha rwa na gĩthũngũ tugaga to pursue your right at the expense of others na gĩkũyũ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ndũhetwo rũtha rwa gũkinyĩra kana experience wĩyathi waku ũngĩkorwo wĩyathi ũcio waku nĩ ũrakinya twara twarĩ angĩ ũguo mĩhaka nĩ atĩ in pursuit of your freedom kana experience wĩyathi ũcio waku rĩ ndũkaime ũrĩa ũngĩ wĩyathi wake thĩna wa andũ ũkoragwo rĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ maitho-inĩ ma watho wakiri metaga a reasonable person na reasonable person nĩ kuga na gĩkũyũ ndirahota gwetha kiugo kĩrĩa ingĩhũthĩra reasonable watho ũhũthagĩra mũndũ wĩtagwo reasonable ĩ mũndũ ongorwo nĩ ũndũ watho the yardstick the lowest nĩ mũndũ reasonable mũndũ reasonable ũndũ ũyũ angĩwona atĩa ĩyo nĩyo gĩthimi kĩrĩa kĩnini mũno gĩake kĩa watho atĩ ta rĩu rĩ ngĩgeria kũhe answer ĩyo rĩ nĩ kũrarĩ na Kato Kigen ora interview atuĩke jaji wa Supreme Court na andũ makauga nĩ arĩ wakiri wa Ruto na rĩu andũ makona ta angĩkorwo na kĩndũ wakiri metaga perceived bias atĩ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro wao ya hakuhĩ rĩ mũndũ ũcio angĩtuĩka jaji wa igoti rĩnene rĩ
kurehwo petition ya president ri mundu reasonable watho uragia mundu reasonable ri arona mundu ucio na maitho mahana atia. Now thina wa bũrũri nĩ atũ mũndũ ũcio reasonable nĩ anini mũno. Mũndũ ra understand atĩ Mike wĩna kĩhoto gĩa kuonawe gĩa kwaria gĩa gũcokanĩrĩra na niĩ ndĩta Kĩmani ngĩpasu kĩhoto gĩa kwaria na gwĩkarĩ ndiagĩrĩirwo kuna gĩaku. Rĩu ũnyihu wa mũndũ reasonable nĩguo thĩna mũnene mũno wa social media. Ũmũthĩ rĩ niĩ tondũ ndĩkĩendaga gũcitengemania ũrĩa ihana rĩ, Gachagua nĩ mũndũ mwende mũno nĩ rũrĩrĩ. Ũngĩhĩtia warie ciake njũru ona thaa ici tũngĩciaria tũtigũna na ndagĩka ithano tũtetĩtwo tũkũnia ta 5,000 nakunda ngũtũme kĩrago kĩrĩa mũrĩhĩtwo kahora. Rĩu kĩrago ũguo athiĩ nawe warora mĩtambo-inĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ũyũ rĩ oguo auga rĩ nĩkĩ kĩratũma ecirie nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kwaria na kũgĩa na woni wake, niĩ ndirĩ na kĩhoto gĩa kũgĩa na woni ngũrani na wake. But then ũgacoka ũkaririkana atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ti reasonable, mũndũ ũyũ tiwe watho ũhũthagĩra gũtua matua on the lowest level. Watho ũhũthagĩra mũndũ ũyũ atĩ tũngĩũka haha rĩ twage kũiguana na wakiri rĩ, wakiri ndagĩrĩirwo kuga Kĩmani wĩ mũirũ, agĩrĩirwo kuga Kĩmani ũndũ ũcio waria rĩ ndirona tarĩ wa ma. No I note the difference. No wamenya wakiri no wanjĩte andũ aya airũ akuhĩ nĩ tũmũĩ. Andũ akuhĩ nĩguo mwaragia. Andũ aya airũ akuhĩ nĩ tũmũĩ ona mũtihana Gĩkũyũ original, inyuĩ ona mũhana Gĩkũyũ kĩa mũciarithanio na gũkũ. Andũ acio metagwo unreasonable Kenyans. Ndũngĩmahũthĩra maitho-inĩ ma watho na matua mao matiagĩrĩirwo. Nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ scheme comments ũkore mũndũ ũrakũruma handũ ha acokie kĩũria kana address ũndũ ũrĩa ugire, that is an unreasonable person nĩ ũtagĩrĩirwo gũtindania nake. No ta ũrĩa mũndũ ũmaugire atĩrĩrĩ, ũngĩgekora rũgendo rĩ mũndũ ndatindaga agĩikĩria ihiga ngui yothe ĩrathiĩ ĩgĩkũgaga nĩ ũndũ wĩ bara ũgĩthiĩ. Ingĩ nĩ ũtiganaga nacio ikũge tondũ wĩra wacio nĩ gũkũga. Koguo mũndũ ũtangĩhota ku appreciate atĩ tũtirĩ kĩndũ in medical terms ciĩtagwo Siamese twins, twin tũtũ twa kũnyitithanio nginya tũrashare organs, tũu no tuo tũngĩciria ona identical twins nĩ madifaga in opinion. Mũndũ ũtekũ appreciate ũguo Mike ndakanatuĩke source of your agony. Ona ndakanatũme wĩcirie tondũ mũndũ ũcio nĩwe wĩna thĩna na nĩwe mũrwaru by the way, tuwe wĩna thĩna. Tondũ ndĩna right ya kuga ũrĩa nguga angĩkorwo ũgĩ ũcio wĩ within the parameters of law. Ndinauna watho ũngĩuga kana ndinauna watho ũngĩwĩka. Kĩu nĩ kĩhoto gĩakwa gĩa katiba. Nĩ to mũthĩ ingĩũka njĩre Gĩkũyũ na rĩu tũtimũru ũguo mwĩciragia. Mũndũ ũtekũhota nake kũnjokeria hĩ mũthuri ũyũ nĩ wahĩtia rĩu tũti mũndũ mwega nake ahe itũmi ciake. Mũndũ kũnjĩtaga kũnia nĩ kuga ũguo rĩ niĩ thĩna ti wakwa nĩ wake. No ecirie niĩ thĩna but in actual sense nĩwe mũrwaru na nĩwe ũtarĩ ũrakinyia bar ya watho ĩrĩa ĩtagwo reasonability. Ndangĩhũthĩrwo nĩ watho gũtua watho. Koguo mahĩtia ti make. Niĩ no hũthĩrwo tondũ no njũrio Kĩmani tondũ auga Ruto ti mũru mũno rĩ twĩre nĩkĩ gĩatũma tũhe itũmi ciaku kana tondũ auga Gachagua ti mwega rĩ ona twĩre nĩkĩ gĩatũma uge Gachagua ti mwega. We reason from that level. Mũndũ angĩremwo gũkinya hau rĩ acio nĩo rĩu niona by the way ona nderutire ũndũ ũmwe na Gĩkũyũ gitũ na no wega tũkaragia. Ndicokanagĩria na andũ aitũ. Tondũ nĩ ũthiaga ũgakĩmũria rĩu rĩ mũthuri wĩcirĩtie Gachagua aratũcokanĩrĩria agatũhe mĩgũnda. Ici no mũgĩthiaga debate. Ona Gachagua mauga mwega rĩ we ũreciria aratũcokanĩrĩria agatwethere mĩgũnda handũ. Heo kĩea. Ate agĩtũcokanĩrĩirie ũguo nĩ ũrĩa agĩtwendete athiĩ atwatũrĩre gaburoti handũ. Onake nĩ ambunge aretha arĩa agatrade now and that is the actual fact of politics. Ũguo iguo gakĩgana mũndũ ũgwĩtwo Odinga rĩ arageria gũtuĩka Odinga the next Odinga which is okay tondũ no egũgĩteithia bũrũri. Tugaga atĩrĩrĩ ona ũgĩetha wagĩrĩru waku rĩ
andũ no magunĩkagĩra ho tondũ Odinga tũrateithagia bũrũri ũyũ agĩetha wagĩrĩru wake. Athiĩ kũrũgama gĩtĩ gĩa president ekũrũgamaga nĩ ũndũ nĩ endete gũtuĩka president, agwathiĩ igoti-inĩ watho ũkagunĩka tondũ jaji nĩ ekũheana recommendation igũteithia bũrũri ũkĩ. Koguo na mũndũ akĩethera no ateithagia bũrũri. No rĩu mũndũ ũngĩũrio ũguo agwĩtaga kũnia-rĩ, thĩna ti waku tondũ we ũheanire woni ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio nĩ watho, we no ũtarĩ ũrakũra kĩmeciria understand kana gũkũrana wĩna kĩhoto ta kĩrĩa we nakĩo. Na ingĩ nĩ igua in fact ndĩmetaga cowards, andũ arĩa matangĩaria mũndũ ndangĩũka haha arie. Keyboard warriors. Ona ti keyboard, they are keyboard cowards. Nĩ iguoya mũndũ ũrumaga ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa opinion, handũ ha gũcokia that opinion. You just a coward who stands for nothing. Yes. Ndoria kĩũria kĩu ti wa rĩrĩ. Kumanagia na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩona maũndũ maingĩ mũno toguo Kimani arauga. Akauga andũ nĩ megũkorwo mena mawoni ngũrani. Na nĩkĩo ugire kwaranĩria, andũ makaranĩria. Ngakũhe woni wakwa, ũkahe woni waku, ũngĩ akaheana woni wake. Sorry, tũgakũra twĩ ta bũrũri. Twĩ ta bũrũri, twĩ ta itũra, twĩ ta andũ kĩũmbe, tũgakũra. Na no wameta keyboard cowards. Ndĩrona mũndũ ũmwe ũrarĩ very consistent na irumi. Ondeka kaũndũ ondekĩra nda-upload kĩndũ irumi. Na arakinya handũ ndĩrona rĩu nĩanjia kũingĩrĩra rĩu atigana na niĩ, focus yake yanjia gũcoka kũrĩ family. Na ũngĩra tũhĩtanie nawe na tũhĩtanie na tũhĩtanie na tweheranwo nginya ngoro-inĩ. One, anjĩrĩria na mami wa Mbũi. Arũme no twĩhĩtaga na maitũ. Ũngĩkinya hau arakinya hau ha maitũ waithĩra, o maitũ waithĩra kwĩra arakinya rĩu hau ha mami wa Mbũi. Na mũndũ wĩ ũrandĩka eciragia andĩka acoka athiĩ kũrĩa gũthiaga na maũndũ macio meka atĩa. Ũkariganĩrwo kwandĩka tu is a footprint ĩngĩtũma menye nginya harĩa ũrĩ. Exactly. Na ngũire ho. And by the way, that is a cybercrime. It's a cybercrime. So I had to make sure I ndĩrakĩandĩka report. Arakĩgĩrwo. Na mũthuri mũgima biũ wĩna ciana ng'ima imona ngũrangũrũ kũngira. Ndamuona ũũ. Oramaka. I was so shocked. Mũthuri ararĩra aranjĩra nginya nĩ mũhonoku. Na arũma ngĩna maitũ guo. No rĩu rĩ wanyanjia watigana na niĩ it's okay. Just tell me whatever you want to tell me. No rĩrĩa waingĩrĩra family yakwa. It's very painful. You know it becomes very deep. It's very painful. Na nĩkĩo ndoria tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na irumi ici nĩ igũthianga gũkũ. Ĩrĩkinya ha nĩ woni wakwa rĩu ndatiga kũruta. Rĩu nĩ yakinya bullying, nĩ yakinya cybercrime, nĩ yakinya fanatism. You know, atĩ ũradicalizetwo ũũ atĩ mũndũ angiuga ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa ũĩ. Watho ũrauga atĩa? Wakiri. Ngwĩciria watho ũrĩa mũnene ũkoniĩ mĩario nĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo defamation, tondũ rĩu nĩ ihĩtia rĩrĩa gatagatĩ ga niĩ nawe. Na defamation nĩ kuga atĩ ndĩraria ndeto ciaku itarĩ cia ma. Iyo nĩyo bottom line yake. Ndeto ciaku itarĩ cia ma. Ũmenye he maheni gatagatĩ karĩkũ. No ingiuga bwana Njenga wĩ mũraihu mũirũ. Ona ũndũ arĩ igoti-inĩ. Ũcio nĩguo ũma ũrĩa wĩho. Kĩu nĩkĩo gĩthimi. Na bwana Kimani nĩoiga ordinary reasonable person. Kwĩtagwo ordinary reasonable person. Mũndũ wa kawaida ũrathiĩ harĩa barabara-rĩ. Maheni mau ndaigua aria maku-rĩ, akuoya na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ atua wĩ mũici kana wĩ nĩũranyita? Maheni mau amoya atĩa? Na atua kana wĩ mũici, rĩngĩ no njuge wĩ mũici na ndũkĩrĩ mũici. No mũndũ ũrĩa wa kawaida-rĩ, nĩ etĩkia atĩ wĩ mũici tondũ nĩ henanirie ũguo. Koguo kĩu nĩkĩo gĩthimi. Na njoke njuge twĩna mũtino mũnene mũno o ta ũguo ngwambĩte kuga atĩ gatagatĩ ka mũndũ civilization
ya mundu ni civilized kwi nyamu na civilization ya mundu yambanagiriria na meciria kiria kimeciria nikio gicoka gigoka ki uria ukuhota gutolerate mundu uria ungi noguo ukuhota ku absorb ugi uria naguo tondu gutire kimenyu umwe uturaga kugu horo wa fanatism teria turona na kuna ni core kugweta kugo ria Raila rahana no ni mutigaire fanatism yo igiragia ibrokaga meciria maku ati we riu no atia gutuika mundu watuika robot ya kurumagirira maundu uria mekitete maria mahana ni very dangerous na muno makiria niyo itukinyitie hau turi ta bururi ni wega na ni turi anjia kwaria horo wa matu bwana njega tukiuga ta bururi tukinyitio ni hau ni fanatism yake ya muthemba ucio ati mundu arokaga kuria na ni mutongoria akuria ndwenda kumuria kiuria urahana tari gwitikia uria kitete ni wamwerevitire gutiga gutuika ordinary mundu wa kawaida wamwerevitire akigira kiro kingi kia Ngai ati we no kumwitikia urikaga atia ni very dangerous na tainywe andikia magathiti na amemerekia mwina wira muritu muno wa guthomithia andu aitu nigetha mehere hau marisonage tariu bwana njega ni ndarugamite ni nda participate githurano kiu kiariho at high level tondu ndakiri wana Kenya na ni ukini ni secretary ni nda organize mathagi tuika ki deputy kugu uhoro ucio wariho na ni ukuririkana kirima gitiguanaga na Raila iyo fanatism ni yatumire kirima kiurire kia gutuhe kura na njira ikitete yagirire kugu ni njira njega muno turie andu aitu fanatism mutongoria oiga ni arenda giti kana ni wakiri gicuke wa ribathi oiga ni arenda giti ni arutwo nguo aigwo haria oneke ni mundu wa muthemba uriku na ndoiga ni arathua tiga kuga ndarathua ona ni uria tareka atia uria tarathua nigetha tugie na atongoria kuna andu ega tondu repeatedly bwana njenga ni ukuona tukoretwo o tugiteta twathura atongoria tuhanjia guteta the following day tondu tukorwo tukimake mistake every day kugu ona ihinda riri ni wega ni undu tuthondekere ciana citu bururi atongoria aria meko makirugama ni morio ciuria ni ona hindi ya campaign 2022 ndoigaga ni maheo adabu morio ciuria mategwika atia mateguthimirwo nigetha mundu oneke ni kanyoni muthemba uriku tondu o acio o uguo kuhana euphoria ro iyo no tukinyitie handu hariku haha riu turakaya no tukinyitie handu hau no ni wega twirane wona bwana njenga woria kiuria nigetha nyonanie decivilized reke nguonie point ciakwa iria ndina nacio ureka atia Kimani oigo nake nyonanie etikire na ni nyonanie point cia nigetha tuonanie iyo ni yetagwo civilization ya mundu nigetha tugakoragwo tugithathaurania tukoigo no ti woiga kaundu ati mundu aka block akoiga mundu wothe utaranumirira mundu ucio niki mundu ucio ti mwega riu koguo iyo na nitukwambite tukoiga haria kiambiriria ati mabũrũri maria mathiu na mbere na maria freedom ithimagwo na uria bũrũri ura enable the voice o uria mugambo wa mundu uraiguika uteguthimwo uguo niguo kuronania bũrũri ucio ni muthiu na mbere kuri bũrũri urio no kuri andu makunikagirio ati hingo ciothe no ugereire no andu acio he talents nyingi muno ukuhingiriria kuria kianda angi mangigateithia bũrũri no ni wamathikire na ki euphoria kia muthemba ucio ndenda tuingire undu gwitwo ndenda twanjiririe na maria makoretwo makianika thiko igiri hitukite Justice JSC ni igirikitie gukorwo ikioya uria ikwenda gukorwo ari kana aria metikanirie ni akorwo akaingira thiini wa Supreme Court ni mundu gwitwo Honorable Justice Warsame Abdullahi Mohammed niwe woetwo mundu gwitwo Honorable Justice Warsame Abdullahi Mohammed ena kindu gwitwo Bachelor of Laws University of Nairobi na postgraduate diploma na akiri kuria Kenya School of Law na akiri na maundu ekagite maingi kuma 1994 akorwo associate Anjarwala Abdullahi and Company Advocates all the way 1995-1996 lead litigation associate called gwitwo Wahome and Company Advocates asoka nyingi akorwo sole partner Warsame and Company Advocates akorwo nyingi acting
Pusin judge kahinda-inĩ ka 2003 to 2004 acoka ningĩ atuĩka jaji wa igoti inene, judge of the high court, na ningĩ no member wa Judicial Service Commission, na akakorwo jaji wa Court of Appeal. Nĩ karũgendo karathire karaihu mũno, nĩ ga thikũ igĩrĩ, no andũ maraigwo kĩng'ang'a-inĩ, kũigwo ratiri-inĩ. Ta twanjĩrĩrie na Kĩmani ũnjĩre meciria maku thĩinĩ wa ũhoro wothe, na nĩ hakinyĩte andũ gũkagĩa na waragania kidogo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, atĩ andũ arĩa tũrenda kũhe wĩra nĩ waya, na makorio ciũria kũringana na maũndũ no nĩ Katwa Kigen, ciũria iria aroririo na kaũndũ hihi gatũma ona age wĩra ũyũ. Meciria maku nĩ marĩkũ? Well, in fact nĩ mũndũ ũranjikagĩria ona ndiroĩ nĩwe maheana Justice Warsame atuĩke nowe ũgũ replace Ibrahim Mohamed ũrĩa wĩrĩga gũkua arĩ judge wa Supreme Court. He mũndũ twarĩtie nake iyo ngĩmwĩra Katwa Kigen rĩ, in military language yetagwo decoy. Ngĩmwĩra jeci ciĩkaga atĩrĩrĩ, cienda kũmenya harĩ ũrĩrĩ, cioyaga ngũbia cikamĩharũkia mũcinga cikamĩoya igũrũ, ũndũ ũkũmĩona ũyũ ũgeciria nĩ mũjeci ũrokĩria mũtwe karathaho, warathaho makamenya wĩha. na gĩkũyũ ĩtagwo ndogo mũki. Ndogo mũki rĩu waratharĩ, tondũ ũgwĩciragia nĩ mũjeci ũrokĩra waratharĩ ũkamenyeka harĩa wĩhithĩ, rĩu nĩwe ũkorathwo. So Katwa Kigen rĩ, ndararĩ acagũrwo in my opinion, na ona nĩ mũndũ ũcio wanjikagĩria akanjĩra you are right. Mũndũ ũrĩa ũrarĩ ũcagũrwo nĩ Warsame, nĩ Mohamed Warsame. Tondũ nĩ tũrĩ kaũndũ twĩkaga Kenya, we are very predictable. Tũngĩeheria Mũgĩkũyũ tũcokagia Mũgĩkũyũ, na nĩ ũrĩrora nĩ ũndũ we are very sensitive na maũndũ megiĩ ũkabira. Tũngĩrekerire Katwa Kigen rĩ, andũ a Somalia nĩ mangĩraugire nĩ mwatũtunya rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwatunywo gĩtĩ. So it was very easy to tell atĩ Katwa Kigen nĩ arekĩrĩtwo harĩa nĩguo twarie, na ithuothe twĩcirie nĩwe ũrekwo atĩ tũtikuona magĩcagũra ũyũ ũngĩ. Tondũ Katwa Kigen ona ndaninĩte mĩeri 3 kuma atuo judge wa appeal. Kuguo it was very easy, na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ona ũngĩũria andũ ona maroĩ no moĩ Katwa Kigen no ũrekagwo interview. Tondũ ĩratuo a very big issue, andũ othe mareciria arekĩrwo hau tondũ nĩ Mũkalenjin, na nĩ ũndũ nĩ wa kabira ya President Ruto, nĩ ũndũ andũ nĩ makoragwo na narrative ciao ciũrĩa maũndũ marekwo na marekwo nĩ ũndũ wake. Na nĩkĩo tugaga office cia public iholdagwo in utmost trust. Ũngĩenda andũ magwĩtĩkie wĩ ta mũtongoria no nginya win trust na confidence yao na ciĩko ciaku. Gĩbakĩ nĩ akinyĩte handũ tũkamenya nĩ mũndũ mwega na angĩaririe ũndũ nĩ tuĩ nĩ ũkũhinga, tondũ ndũngĩonire Gĩbakĩ ngari igũrũ in his 10 years. Gũtirĩ mbica cia Gĩbakĩ ngari igũrũ handũ akiuga ũrĩa gwĩka. We no maũndũ tuonaga magĩkwo, no na angĩaugire ũndũ nĩ ũgwĩkwo, ũgaugagwo formal setting na ugagwo ũndũ ũrĩa nginya wĩ budgeted for. So it was very easy kũmũhe trust ĩyo na confidence ta mũtongoria. But then as time ũrĩa koretwo ĩgĩthiĩ rĩ, andũ nĩ makoretwo na speculations nyingĩ mũno nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkwo, na nĩkĩo andũ marahetwo Katwa Kigen nĩguo satisfy their curiosity na suspicions. Then all of a sudden mũga-prove wrong. But oma nĩ atĩ Supreme Court yagĩrĩirwo gũkorwo na majaji mũgwanja by law. Quorum yao wakiri nĩ atano, marĩa atandatũ ũguo mararĩ no matue cira, ĩngĩkinya handũ ĩtuĩke split decision nĩ cira ũcio ũtuagwo decision. Status quo ĩretagwo status quo remains. Kuguo nĩ tawagwa majaji matatũ mangĩtĩkĩrania me mũgwanja rĩ, the chief justice no heanaga the deciding vote. Kuguo the advantage ya gũkorwo marĩ mũgwanja nĩ atĩ atatũ rĩ chief justice nĩ agũithagia ũritũ kũrĩa kwe
kana angĩigua nĩ ekwa abstain ake abstain ũgĩteanĩrio. So kuguo no nginya tũngĩra replace jaji ũyũ tondũ nĩ akĩhurũkire. Na nĩkĩo tũrethaga ũngĩ. And in our usual characteristics ta Kenyans, tũrakiuga tũgũgĩcokia mũndũ wa kũrĩa ũyũ ũngĩ akiumĩte, tondũ iturwa Kenya igayanagwo na kabira. Gachagua ahũragwo mũno nĩ gũkorwo netagwo mũkabira nĩ gũkorwo we nĩonekaga ta ararũĩrĩra Mount Kenya mũno, rĩu agakĩũrio yaya angĩ nao ri makarũĩrĩrwo no. Tũngĩkũhe onene rĩ, no tũkwĩhoke, can we have the confidence atĩ ndũkarwagĩrĩra andũ aku me wika nĩ ũkoria kana ngina andũ a Luo Nyanza nĩ magunĩkire ũrĩa andũ aku magunĩkire. Kuguo macio nĩmo maũndũ marĩa makoragwo magĩtuĩka considered in public governance, tondũ ndũngĩtongoria andũ matakwĩhokete, na in fact mũtongoria wothe ũratongoria andũ matamwĩhokete ko nĩ hete gĩtĩo agĩrĩirwo gũ step down. Tondũ gũtongoria nĩ gwĩka atĩa? Gũtongoria nĩ kũ build confidence ya andũ o atĩ wauga tũrathiĩ ũũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũkararagia kana andũ arĩa aingĩ nĩwe marũmagĩrĩra, tondũ nĩ moĩ magera njĩra ĩyo rĩ matingĩona wanangĩki. Kuguo ũngĩkorwo wĩ mũtongoria atĩ public ratings ciĩkwo wauga ũndũ andũ othe maugaga nĩ maheni, atĩ wathiĩ wauga nĩ tũgeka ũndũ. Ta rĩu hega video ndĩronete karutĩtwo karetwo 6 months. Karanyagio mũno gũkũ. Ndathekire tondũ ona ndirakolete ũguo. Atĩ promises ciothe cia mũthuri ũyũ nĩ 6 months. In 6 months, miezi sita. Arabu rĩu ĩgacoka ĩkonania 6 months ici ciaku ciothe gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga. Ũguo nĩ kuga nĩ ũruzĩte public trust to the level whereby atĩ thaa ingĩ nĩ waragio ũkaigua andũ makiuga macio nĩ maheni. Mũtongoria nakinya hau rĩ wagĩrĩirwo ko nĩ tũrĩona thĩna witũ tũrĩ Africans in public governance itũ nĩ atĩ ũkoraga ngina minister kũndũ kũirwo maguta ta 12 billion scandal. Minister nĩ arauga ndarĩ kũndũ arathiĩ. Ona no augaga ona ti kugĩrwo. We mwene nĩ ugaga niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Na you are the minister, you are the head of the ministry kwagĩa scandal ya 12 billion. Na ngina rĩtwa rĩaku nĩ rĩragwetwo. Rĩu ũcio nĩguo macio nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte tũgakinya haha tũkinyĩte ha gwĩcirĩria atĩ Katua Kige ndangĩtuĩka jaji ũgũtua cira na mana kĩhoto nĩ ũndũ wa closeness yake na mũtongoria, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo tũgĩka maũndũ twĩta Kenyans. So nĩ tũrakĩgĩire jaji tondũ rĩu egũgĩkinya hau rĩ na nĩ rĩtwa rĩmwe rĩakeneanwo rĩ president to gũkĩ approve nĩguo agĩtuĩke jaji. Nĩ egũtwarwo National Assembly kana nĩ JSC arĩkia no president ahetũkio? JSC ngwĩciria nĩ recommend. Ũguo recommend ĩrĩa ĩraheana kũrĩ president. So the president approves kana nĩ egũikio National Assembly? As a public figure ndeciria nĩ egũikio. But ĩyo nĩ final ũguo waiga. Aikio kana ndaikio. And by the way maraheanire rĩtwa rĩmwe. Kũringana na ũrĩa kũhana drama ya Kenya ũrĩa hana nĩ atĩ it's more or less approval. Tondũ rĩu maneana rĩtwa rĩmwe. Yes. Rĩtwa rĩmwe nĩ nomination. They have nominated him. They nominated him. Yeah. Koguo rĩu nake president athiĩ rĩu. Na njĩra nguhĩ president nĩ approve tu araheana. Ngwĩciria Wasame ena what it takes. Yes. Na thĩinĩ wa legal fraternity andũ othe mathomaga kĩndũ kĩmwe. Wakiri ta nĩ ndĩ wakiri na kĩrĩa kĩheana qualification nĩ mĩaka ĩrĩa wĩkĩte atĩ practice it either in the bar or in the bench. Na koguo nĩ qualified in that area. No guoya ũcio wa gweta nĩ guoya mwega ũkoretwo na andũ tondũ yanarũmwo ingĩrũmwo nĩ nyoka yona kamũkwa no gwĩkaĩkaga atĩa. Kenya gũtirĩ wĩra ũngĩ ũrutagwo na hau nĩho gĩtama kĩrĩa bwana Njenga nĩ gũtegũra. Gũtirĩ wĩra ũrutagwo tiga wa kũgitĩra itĩ cia mbunge. Nginya institution ici ingĩ ciothe nĩ ciatuĩkire nĩ ciahumbĩrirwo. Ta rĩu nĩ ũkũririkana atĩ thirikari ĩthondeketwo nĩ honge ithatũ. Kwĩna Judiciary ĩrĩa the same status
na executive iria tongoretio ni president na ciothe cirĩ ithatũ nginya legislature ciothe ciat ati pa gutiri yagirirwo ni gwatha iria ingi no uria kuhana ni atiriri ndiyo kiria kigucagiriria andu ndiyo kana ni muro kuria thiini wa executive ndo executive ni kuirio irugagirwo ni koragwo andu ni emphasize muno horo wa executive na ni koragwo ikiprotectwo muno ta presidency ukona ni ra protectwo na koguo ihinda-ini ta riri guoya ucio uraigua wiho ti guoya muru ni guoya uria ukoretwo wiho tondu ni ukuririkana honge iria ingigiria mundu president oe giti cieho iria clear ni ingigiria imwe yayo ni judiciary ati judiciary no gutwarwo cira ona nginya mutho wa impeachment na no imwikie nginya nja ndio kana uranyita ni kuri riu ni ruhonge rumwe na koguo executive makoragwo me very careful uria kukurathi nambe na ndreciria ni gukona kiru gitagwo online communication ati no hurirwo thimu ni uri ungi thimu yangani ari ona ni tapped ikoragwo online ati ni ra report kuria igithimagwo tondu is so sensitive ati no gutwarwo gacira kuria under certificate na igwe ni kahitukio president akatia ni impeachment riu ni ruhonge rumwe ndireciria appetite ya executive gukorwo ikiritain giti mwaka wa 2027 they are very careful uria guguikara ku very very careful na koguo rearrangement icio urona igiko icio hothe cikwerekerio mwaka wa 2027 na uguo bwana Kimani ni ati Katwa Kigen no korwo ararehetwo hau ti wa no waguteithia andu thaha ndio kana wanahita kabuku ukona wa karuria acomoka hau ukanjia gutenganania na wa karuri ukariganirwo na wa kabuku nyama iria gwa cia warubuku gwiciria ni gukorwo kindu ta kiu gitagwo smoke ukareherwo smoke screen gitogo gigokura hau gigithira ri ukona rugo kumenya ni wasame ni akatia wasame na igira na kuguo ucio niguo ya mwega na niguo ya genuine uria andu menaguo na tutingiuga ati gutiri undu urathi na mbere thini wa executive mundu wothe wina thini wa judiciary mundu wothe wina interest ya ukoya giti na akirite-ini wega no nginya akorwo careful ati judiciary aria mekuo ni andu mena online communication na icio tutingihota kweheria tondu tutie tuima hau tutie twahota gutua judiciary itu independent ni wega mabuku-ini ni eragwo ni independent no wona guoka operation ndikoragwo independent tondu ni ukuona chief justice nere executive no ikimuhererie thigari ndio thigari chief justice thigari ri murangagira tiwe wiheaga ni gutumo itumagwo rucini ikaheo jute kuma executive no wehereirio ari maraga kana riu mabuku-ini ni ukuigua judiciary ni independent no wona guoka operation ni uko frustrated nginya urigo uremo ni kuruta ki wira ucio waku ni akoni ka budget ukona budget ri ni cereirwo mbeca ni ihitukirio no ni icere to no gathimu kamwe ndukambe gutuma mbeca twambe tuonora megwika riu independence iyo ri ndiriho andu ni meciragia iho ikubatara political goodwill mundu utakibaki mundu utari na interest ingitiga gwathana na gwatha bururi wega no angikorwo wina interest ya gukorwo ukimenya no kienda giti kuriti-ini giti independence yo ndiragukenia handu hariku ndiragukenia handu hau ni kurero ta ABC for sure ni ukuona IBC ni very sensitive na koguo tutingiuga ati ngania ni acagurwo koguo ni free and fair gutiri undu wa muthemba uriku gutiri undu wa muthemba ucio ni ukuona kwi andu metagwo political parties indo ta political parties ya andu aria very sensitive thini wake wa mwathanire tondu kiama giaku no kirugamaga no kibroko igwikirwo gacira kuria na wandikirwo tumarwa ati ndugika atia riu honge icio ni iria tutangitikia ati riri ni independent tondu wa maundu maria igika atia igikosa na nigio kuona na ko ringi ni munene wa ciama ringi riria egucagurwo ti undu open jenga ona ungithi guthurwo ndungika ati ndungithurwo ona ndui wi Mukenya na wina right ya gwika atia ni ndageretie bwana Kimani kurugama parliament thini wa senate 2017 kurugama senate speaker no ndageretie tondu ndagiukire namba 3 guka mundu gwithoka ni Rusaka ekwethuro na ningio kana bacigana wale andu twendi no riu
experience ĩrĩa ndonire kũu nĩ atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩu ndũngiuma na gũkũ nja ũthiĩ wethe ti ũke ũhuhĩte mĩrũri ũkerwo moko meko ũgĩte harĩ bũrũri witũ wathire ũgĩka atĩa gũtengemania ona nĩ ndakĩũragio ngakĩũrio mwĩ naũ urehetwo rogo mũkire nao mwĩ naũ kandi wanyita rĩu kuguo ite icio ona wage in theory twĩ haraihu mũno tũngĩgakĩgĩa na wĩyathi ũcio wakĩo na wĩyathi ũcio ona nĩ kũrĩ bũrũri kweri wĩna wĩyathi ũcio atĩ to an extent atĩ tissue heanagwo purely on merit to some degree to some degree nĩ gwĩka atĩa tondũ kũrĩa ũrabirutĩrwo rĩ nĩ ũhetwo kamweke ga gũkũra nĩgetha ũkĩoneke kũndũ kũrĩkũ no rĩu gũgĩtuĩka atĩ ũrĩũragio Bwana Kĩmani thoguo ĩtagwo atĩa rĩ thoguo nũ ariga thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo ĩ hau rĩ we waku ũgatogera ha waku ũgagĩtogera hau nĩ tũbatiĩ nĩ kwaria cararũkũ na tuge Kenyans tũtirĩ tũrakinya hau na kuoguo ona tarĩu haha ũrona Wasame no mwega niĩ ndingĩmũ-criticize ta mũndũ no nĩ ũndũ wa circumstances iria ikoretwo ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ndingĩ-rule out interest ya mũndũ fulani no tũgeka atĩa wakiri tweherere rĩrĩ tweherere ũhoro ũyũ mũthuruti Kĩmani arauga atĩ kwarutwo mũndũ wa kĩrĩma mwena ũyũ no ngĩgĩa mũcokie hau kwarutwo mũndũ mũcumarĩ cokiai mũcumarĩ tũgeka atĩa tweherere kasumba ĩno tũkoya andũ tondũ wa wĩra ũrĩa mangĩruta bwana Njenga reke tuge bũrũri nĩ andũ na nĩ ũkũ tũgeteire haha rũcinĩ atĩ ũraria mũndũ akablock meciria make na ndangĩenda gũcomment positive ũhoro kũrora kũinterrogate wĩra ũndũ ũcio ugĩte amenye the truth of the matter nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Wanjikũ ũyũ rĩ nĩona Wanjikũ ũcio ũrĩa mũthenya ũrĩa akaigua ruo aigue ruo we mwenyewe nĩ ũraigua makĩrwo nĩ mũtu nĩ ũrahaica kĩkĩ no mũthenya ũrĩa akaigua ruo kũna aigue ruo kũna andũ aya nĩ akamaikia nja othe na nĩ gũkagĩa wĩyathi nake akaigua ruo kũna agĩa na interest na bũrũri wake. Number 2 nĩ ũkuona nginya kĩndũ gĩtagwo awareness ĩno mũra-create gĩthomo gĩkĩ mũra-create wahota gwĩciria no andũ marathikĩrĩria no nĩ kĩrahingũra andũ nĩ kĩrahingũra andũ meciria tondũ tarĩu ũngĩrora wĩyathi andũ na bũrũri ndũgathondekwo nĩ president we mwenyewe andũ nĩo makathondeka bũrũri tondũ nĩ marĩmwĩraga ũmũthĩ ndũkũrara gĩtĩ-inĩ nĩ tũgũkweheria tondũ nĩ wĩkĩte atĩa na ũngĩrora tarĩu bũrũri wa Kenya na ĩyo nĩyo atongoria mageragia kweheria atĩ mbica ya thĩna thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ihanaine bũrũri wothe nĩ tũrathire Gĩthumo tũrakora oro ũguo kũhana gũkũ gwitũ na Mombatha noguo kũha mũthenya ũrĩa andũ acio othe makanjia kwaria rũthiomi rwa mathĩna marĩa menaguo nĩguo bũrũri ũgacenjia tondũ makanjia kwaria rũthiomi rũrũ njaruo itikoiga kĩnjaruo gĩkũyũ itikaria gĩgĩkũyũ kũci matikaria andũ othe makaria rũthiomi rũmwe moiga atĩrĩrĩ gũtirĩ ndawa thibitarĩ tũrenda ndawa thibitarĩ mũthenya wamo rĩu mari ũguo mũtongoria nake nĩ akehũga tondũ agwĩka ũguo no gũikio ageka atĩa no gũikio nja anyway nĩ gũgĩthia society ĩgagĩkũra na ĩgakĩũhĩga ĩgathiĩ ũhĩgĩtio nginya ĩgakinya hau rĩu harĩ nĩ ũkũririkana ona rĩrĩa kwarwagĩrwo wĩyathi kĩambĩrĩria andũ kwanjĩrĩirio kaũndũ ka mũthemba andũ monete tarĩ itherũ mũthũngũ nĩ no mũthenya ũrĩa andũ mehĩtire makiuga ordinary man akiuga mũthũngũ ndekũrara gũkũ no ngararire koguo nake Wanjikũ nowe ũkeruta thĩna ũyũ naguo tondũ nowe wĩigagĩre Kĩmani tereke tũrore haha wakiri nĩ uga wega hatirĩ ũndũ wĩkĩkaga tu ĩti atĩ ndũigua ageretie gĩtĩ nginya kũrĩa Senate na nĩ ũkũrio who's your father yes tareke tũrore rĩu twehere professionalism ũrĩa wĩho tũingĩre he kĩndũ gĩgwĩtwo gĩekĩka nĩkĩ tũgĩgatuĩra atĩ jaji wa Same nĩwe woyũ gũgatuĩka atĩ nĩ kuma na ndogo mũki smoke screen ĩgwĩkĩrĩtwo twarĩrĩrie twage kuona arĩa well ĩtagwo political patronage o toguo wakiri arauga rĩ executive ya bũrũri nĩ very careful no tũrahe jaji na nĩ njũĩ Maraga nĩ arutire executive a very big lesson
that judiciary no inyite bũrũri ũyũ hold hostage na ĩngĩenda tondũ judiciary nĩ tayo the biggest watchman wa bũrũri nĩyo ĩrĩa ĩtagwo defense of last resort ĩyo ĩngiunwo rĩu nĩ tũmenyaga the city will be overridden koguo judiciary nĩyo rĩu kĩhingo kĩa mũico gĩa gũtũma bũrũri ũkorwo wĩ sane. Now executive rĩ nĩ ĩrĩ excesses nyingĩ mũno kana nĩ yendaga ona ngoro ndĩkuna watho nĩ yendaga kũũgonya tondũ maũndũ mangĩ nĩ necessary na maũndũ mangĩ nĩ selfish tondũ judiciary yugaga watho ũrũmĩrĩrwo nĩ kũrĩ the spirit and the letter nĩkũiguaga to the letter watho ũrũmĩrĩrwo to the letter ũguo nĩ kuga ũrĩa wandĩkĩtwo nginya harĩa hekĩrĩtwo gaturumo tũkarũmĩrĩre. Ũngĩrehe fundamentalist mũtue nĩ mũnene wa igoti auge tũkũrũmĩrĩra watho to the letter tũtekũrora spirit wakiri no akwĩre nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa mandĩkire watho rĩ nĩ atĩa meciragia nĩguo mauge nĩkĩ gĩatũmire what informed nĩkĩ gĩatũmire mauge twĩke ona. For example arĩa mandĩkire watho constitution ĩno itũ yes makiuga no nginya ũrokio igoti-inĩ yes warara mũthenya ũmwe warara ndũkarare wa kerĩ maugĩte ũguo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ nĩ ũngĩanyitirwo wĩikare nginya Monday nginya Friday ũtarĩ wekwo atĩa ũtarĩ watwarwo tondũ andũ aya arĩ party yao ti kĩhoto makinyĩrĩte nĩwe makinyĩrĩte ta mũndũ na rĩngĩ marenda gũkũ intimidate na maũndũ macio o watho nĩ ũrĩ kĩrĩa gĩatũmire wĩkĩrwo rĩu mũngĩrehe mũndũ ũtekũhota kũ balance the two na nĩkĩo ngwĩciria andũ aya rĩ executive ndĩngĩtwĩra but I would imagine o ũguo wakiri arauga andũ aya makoragwo mavetetwo nĩ executive gĩkarĩkia atĩ ona ngoro tũracokia mũgĩkũyũ na haha twĩna gĩkũyũ atatũ nĩ tũroania harĩa aya atatũ no tũngĩkĩra harĩa makamenya Kĩmani nĩ fundamentalist Kĩmani mwamwĩkĩra hau watho atuaga to the letter wakiri nĩoĩ nĩ kũdifanagwo types of judges ũyũ atuaga watho mwĩcirĩrie wake nĩ ũrĩkũ nĩ kũrĩ ũroraga the spirit of the letter yes watho ugĩte twĩke ona watho ũcio ugĩte twĩke ona nĩkĩ koguo beyond ũrĩa watho ugĩte nĩ eco extend wakiri by the way rĩ nĩkĩonaga judgment ciekwo ĩgatwarwo igoti rĩngĩ ĩgateanĩrio no jaji ndanorio tondũ kũheana wrong judgment